Ngatho cia mwanya ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda kangi turacemania nigetha turore maundu megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondu muthenya wa kana niguo twitaga aramithi ukoragwo ari muthenya wa kurora maria mari kana ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ thĩinĩ wa studio na ndagĩtarĩ Kamunge. Ndagĩtarĩ Kamunge nĩ mũtaaramu wa maundu maingĩ mũno matiganĩte no ũmũthĩ tũgũkorwo tukĩrora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rheumatoid arthritis. Tukumenya nĩ mũthemba ũrĩkũ ũcio wa arthritis, nĩkĩ ĩkaga na mũndũ angĩmenya atĩa enaguo, na no tũkũria ciũria mũndũ angĩhona atĩa kana nĩ ũhonagwo kana angĩkorwo ndũhonagwo mũndũ angĩhota gũikarania naguo tondu ndĩracokire kũmenya kwĩ mĩrimũ ĩngĩ mũndũ akoragwo nayo no gũtũra nayo. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, reke nyite ũgeni ndagĩtarĩ Kamunge. Ndagĩtarĩ kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno Njoroge. Good morning. Good morning. Ndigĩhota gũkwĩra happy new year tondu rĩu kwĩna tũingĩra ihinda rĩa Lent. By the way uthi akanida ko Amani CK. Koguo nĩ nyumra na gatatu ka muhira. Yes. Very good. Tũingĩra ihinda rĩa nyereke koguo nĩ kuonania mwaka nĩ ũthiĩte biũ. No ndwĩrĩgĩte gũkũ. Ndirĩgĩte mwaka ũyũ. Njĩrĩgĩte no nĩ njĩrĩgĩte mwaka ũyũ. Ndarikana tukĩra na happy new year. Njĩrĩgĩte. Hĩndĩ ĩyo ũgĩtũtarĩria ũhoro wa arthritis. No ũgĩtwĩra atĩ he mũthemba wa arthritis ũkoretwo ũkĩrehwo mũno nĩ andũ maroka gwaku thibitarĩ ũkona nĩ wĩingĩte mũno nĩ ũkwenda kũwarĩrĩria wa rheumatoid. Rheumatoid nĩ kuuga atĩa? Okay, rheumatoid arthritis okay, turoya rĩtwa rheumatoid arthritis. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno ũhoro wa arthritis ũrĩa tũkoragwo tũkiuga nĩ gũturwo kwa marũngo, na tũkoragwo tũkiuga marũngo nĩ harĩa mahĩndĩ merĩ matũnganĩte ta irũngo nĩ ta iria tugaga the knee joint, the ankle joint. Now nĩ tũkoragwo na mĩthemba mĩingĩ mũno ya arthritis na ndĩroire rheumatoid arthritis ĩrĩ topic ya ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ confuseagwo mũno na mĩrimũ ĩngĩ na no ya mahĩndĩ. So nĩ tũkoragwo na ĩrĩa twĩtagwo osteoarthritis na rheumatoid arthritis. No nyende twamũkanie tũmenye osteoarthritis nĩ kĩ na rheumatoid arthritis nĩ kĩ. Cierĩ nĩ arthritis, gũturwo kwa marũngo, no irehagwo nĩ kĩ nĩgetha ikorwo irĩ mĩrimũ tofauti. Na apart from rheumatoid arthritis na osteoarthritis still no tũkoragwo na arthritis mĩthemba ĩngĩ, no ũmũthĩ reke twarie ũhoro wa ĩyo ĩrĩ. Osteoarthritis nĩ ĩrĩa tugaga nĩ kũrĩka kwa joint. Okay? Na irarĩka nĩ tondũ nĩ irarĩana. So joint ĩgathira. So ihĩndĩ rĩa rũgongo na rĩa kĩanda harĩa itũnganĩte nĩgetha ifomu joint ĩrĩa kana kĩrũngo kĩrĩa ikanjia kũrĩana na ngirithi ĩgathira. Ĩyo nĩyo twĩtaga osteoarthritis. Nayo rheumatoid ĩrĩa tũroya ĩrĩ topic ya ũmũthĩ nĩ harĩa tugaga mwĩrĩ waku nĩ ũrahũrana. Tondũ tugaga rheumatoid arthritis nĩ autoimmune. Autoimmune means immunity yaku ya mwĩrĩ kana ĩrĩa tugaga the immune system he kĩndũ ĩraruta gĩgathiĩ gĩkahũrana kũrĩa joint-inĩ kana kũrĩa marũngo-inĩ, marũngo marĩa makagĩa na wũimbo na joint iria ikanjia gũtura. Koguo tũkamĩta medically rheumatoid arthritis. Haya, mũndũ amenyaga atĩa enayo kana mũndũ angĩmenya atĩa ena rheumatoid arthritis nĩ anyitaga ũ? Okay. Kenjoke na hau ha kũnyita. Rheumatoid arthritis enyitaga age ciothe. Tondũ thikũ ici nĩ tũrona nginya ciana cia mĩaka 2 ciĩna rheumatoid arthritis. No ĩrĩa ĩtagwo osteoarthritis ya kũrĩka ĩyo enyitaga the biggest percentage ya andũ arĩa makoragwo makĩnyitwo nĩ andũ arĩa akũrũ. But for rheumatoid enyitaga age ciothe, both male and female, ciana, andũ agima, andũ anini nĩo manyitagwo nĩ rheumatoid arthritis. Kĩũria gĩaku bado no kĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩmenya atĩa nĩ ũragĩa thĩna wa rheumatoid arthritis? Koguo rĩu haha nĩho tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa iria twĩtaga ndariri. Nĩ ndariri kĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩnacio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ikorwo igĩkwĩra nĩ mũrimũ wa rheumatoid arthritis kana mũrimũ ũyũ tũrauga wa kĩrĩrĩmbĩko thĩinĩ wa joint ciaku. Wa mbere nĩ ndariri. Enyitaga kũ? Mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na joint mĩthemba ĩrĩ kana marũngo maita merĩ. Kwĩ iria tugaga small joints na nĩ kũrĩ iria tugaga big joints. So joint tũnini na joint nene. Tũmarũngo tũrĩa tũnini na marũngo marĩa manene. Rĩtwa marũngo. Kwĩ marũngo manene na kwĩ marũngo manini. Ĩrĩa tũrauga ĩtagwo osteoarthritis enyitaga marũngo marĩa manene. A good example ya marũngo manene nĩ ta maru, the hip joint, elbow na the wrist. Haha ũguo kĩgokora-inĩ. Icio nĩcio example cia joint iria nene iria inyitagwo nĩ ĩrĩa tũreta osteoarthritis. Njĩra kĩgokora, maru, hip joint na the spine. Johero na the spine ira dida niwe no tũrĩ nayo haha ũguo. Kũu nĩ kwa osteoarthritis. Atĩ nĩ marũngo marĩa manene nĩmo manyitagwo nĩ osteoarthritis. No rĩu nĩ tũke kũrĩ rheumatoid arthritis. Enyitaga tũrũngo tũrĩa tũnini. Na thĩinĩ wa mwĩrĩ marũngo marĩa manini nĩ kuma moko-inĩ maku
the wrist gũka nginya moko-inĩ koguo gũkũ rũhĩ-inĩ ithe tũtirĩ na ici twĩtaga the pharynges tũtũ tũnini koguo wonaga mũndũ ũcio nĩ agĩa na tũwĩimbo haha koguo twĩna kaũndũ kamwe ga kũ differentiate osteoarthritis na rheumatoid arthritis ĩranyita tũrũngo tũrĩa tũnini a good example ya tũrũngo tũnini rĩ nĩ ta moko maku gũkũ twara-inĩ another example nĩ magũrũ-inĩ kũrĩa twara-inĩ kana ona gũkũ rũnyarĩrĩ-inĩ ona kuo nĩ gũkoragwo na joint iria nini na ĩrĩa twĩtaga the ankle joint gathũng'wa koguo rheumatoid arthritis ĩnyitaga tũrũngo tũrĩa tũnini number 2 yokaga atia one thing nĩ harĩ ruo arthritis ciothe rĩ turauga nĩ ruo thĩinĩ wa joint no rĩu ruo rwa rheumatoid rĩ nĩ hakoragwo na ruo thĩinĩ wa tu joint tũrĩa tareke tambe njoke thutha hanini nĩ ruo ruhana atia ndeke explain ruo rũu nĩ rwa mũthemba ũrĩkũ ruo rũrũ rũkaga nĩ tondũ nĩ hagĩa na kĩndũ gĩtagwo stiffness wageria gũkũnjũra ciara ciaku rĩ itirakũnjũka alright mangĩona mbica ĩyo nĩ marona ũrĩa tũrũngo tũu tũkoragwo tũbangĩte hena ga space ke hau gatagatĩ so twauga hena ruo na ruo rũrũ rũkoragwo rĩ very severe pain nĩ ruo rũnene mũno na rũkoragwo rĩ throughout the day koguo nĩ mũthenya wothe ũgũtinda ũkĩigua ruo no ruo rũkoragwo rwĩ severe mũno mũno rũcinĩ kana rĩrĩa kwĩna heho na twacoka thutha kũrĩ rĩrĩa ĩtagwo osteoarthritis rĩ ruo rũu ti continuous ũrĩiguaga rĩrĩa kwĩna heho no rĩrĩa mũgacanjamũka kwagĩa na ũrugarĩ mwĩrĩ waku watuĩka wa gũceria thakame wega ruo rwa osteoarthritis nĩ rũnyihaga no rwa rheumatoid rũkoragwo rwĩ continuous koguo ũngĩkorwo ũraigua kara kamwe ruo mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩkwĩra nĩ ndariri ya osteoarthritis ya rheumatoid arthritis he rĩtwa ngwenda kũhũthĩra tugaga symmetrical pain atĩ ruo nĩ ũrarũigua kara gaka na ũgakaigua rwa kara gaka ka mwena ũyũ ũngĩ ona gũtũibu twĩrĩ hambaga hakagĩa na wĩimbo hagacoka hakagĩa na ruo na nĩho rĩu ndauga ruo rũrũ nĩ symmetrical right and left kara gaka nĩ kaimbu na gaka kangĩ nĩ kaimbu no mwena ũrĩa wa osteoarthritis ũkoraga nĩ iru rĩmwe rĩrwarĩte ti maru merĩ not unless it's at the chronic stage ũgakora rĩu nĩ merĩ but in rheumatoid arthritis tũragĩa na ĩrĩa tũreta symmetrical mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩ mũimbu nĩ hagĩa na kĩndũ kĩretwo stiffness wageria gũkũnjũra joint icio kana moko mau rĩ nĩ manyitanu no kagĩa na ruo all this nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo inflammation rĩu njũria atĩrĩrĩ inflammation ĩno nĩ kĩ na gĩkũyũ kĩega tũgũgwĩta kĩrĩrĩmbĩko na kũu thĩinĩ a good example nĩ kũroruha in fact gĩkũyũ kĩega nĩ rĩtwa kũroruha na thĩinĩ na kũu thĩinĩ wa joint hena rĩrĩ hena mahira no hagĩe mahira no hagĩe maĩ na no hakorwo hena nginya thakame kũu thĩinĩ tondũ a normal joint mbica rĩu nĩ ĩratuonia tũwĩimbo tũu tũraria ũhoro watuo nĩ nyonete andũ maimbĩte ũguo na kaingĩ maimbaga tũrũngo tũtũ twa haha gũkũ nĩ very okay at the tips haha ndwara-inĩ irĩ rĩ hau hatimbĩte no warora haha rĩ karũngo ga kerĩ rĩ ga kerĩ ũkona rĩu nĩko kaimbĩrĩire koguo mũndũ ũcio ageria gũtambũrũkia moko make ũguo rĩ nĩ maroneka wĩimbo ũcio na matirakũnjũka the chronic stage kana rheumatoid arthritis ĩrĩa ĩikarĩte mũno rĩ nĩyo rĩu wonaga mũndũ ũcio ndangĩcokanĩrĩria moko make maikaraga mang'ang'athĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo bone stiffness mahĩndĩ marĩa nĩ moganire stage ĩno nĩ ĩrĩkũ rĩu stage ĩno mũndũ ũyũ mbica-inĩ ĩno ekĩ stage ĩno ingiuga nĩ ĩrĩa ĩrathiĩ gũtuĩka the chronic stage nĩ aikarĩte nayo for a long period of time tondũ the more ũrathiĩ na thĩna ũyũ ũreta wa rheumatoid arthritis tugire it's an autoimmune mwĩrĩ waku he kĩndũ ũraruta gĩgathiĩ thĩinĩ wa joint ciaku ikanjia kũrĩka so o ũrĩa ũgũthiĩ wĩikarĩte naguo na ndũrathondekwo wega rĩ tũthiaga tũgĩte na severe joint deformity kara kamwe nĩ kararĩ kagonyoku tũgĩthiĩ mĩeri ĩrĩ gaka kangĩ nĩ kagonyoka tuothe tũkagonyoka rĩu tũkagĩa na ĩrĩa tũreta the chronic stage ya rheumatoid arthritis haha nĩ anjĩtie kũigua ruo in fact the first thing twambaga kũigua nĩ pain the next thing tũkona nĩ kũimba so karuo niko kadariri harĩ mĩrimũ yothe rĩ ruo nĩruo rũkoragwo rwĩ dariri ya mbere so akwanjia kũigua ruo aga take lightly tondũ ndarona anything
akanyua painkillers ruo rũu rũgathira no this autoimmune disease no ĩrathiĩ na mbere koguo rĩu ĩkaffect guoko gũkũ kũngĩ agathiĩ aimbĩte na noguo nginya kũrĩa magũrũ-inĩ ũkona mũndũ nĩ araimba nginya kũrĩa tũthũng'wa-inĩ so dariri nĩ ithatũ hena pain hena kũimba kwa joint iria cikagonyoka na igakorwo irĩ stiff ndũngĩhota gũcitambũrũkia. Haya, rheumatoid arthritis ndagĩtarĩ Anne Kamunge rĩ nĩ ĩthondekagwo? Rheumatoid arthritis nĩ ĩthondekagwo. Rĩu ĩno nĩyo chronic, ĩno nĩ yakinyĩte chronic stage ya rheumatoid arthritis. Ũngĩrora joint icio nĩ nyimbu na cimbĩte iria mũno iria ihakuhĩ na haha twohagĩra thaa na ũkona rĩu moko mau nĩ magonyoka. Rĩu matingĩrũngara? Rĩu marĩa matingĩrũngara. So rĩu ngacoka kĩũria-inĩ gĩaku kĩrĩa wanjũria atĩrĩrĩ nĩ ĩthondekekaga nĩ ĩhonaga. Tugaga a stitch on time saves 9. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kuona ndagĩtarĩ nona nĩ twaheana tũdariri tũtũ ti kaũndũ ũraiguaga rĩu nĩ wanjia gũkaigua immediately wakaigua rĩ tiga gũteng'era gwĩka painkillers thiĩ wone ndagĩtarĩ nĩgetha eke criteria one kana wĩna rheumatoid arthritis yanjie gũthondekwo. So ĩrĩ onset o hĩndĩ ĩno yanjĩrĩria nĩ ĩthondekagwo. Yatuĩka chronic ũgũtũra nayo. Ũgweri. Ũgweri. Na wajira ona ĩno nginya ciana gũtirĩ mũndũ tangĩrwara? Gũtirĩ mũndũ tangĩrwara rheumatoid arthritis tondũ turauga nĩ autoimmune na nĩ tũrĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga risk factors iria ingĩtũma kana ingĩcũngĩrĩria ũgĩe na thĩna ũyũ. One of it no gũkorwo na mwĩrĩ wĩna infection. Infection ici trigger gũkorwo kwĩna inflammation thĩinĩ wa joint citũ nĩ harĩ iria tugaga genetical factors that one of your family member angĩkorwo na rheumatoid arthritis we wĩ member wa family onaye no ũrware. The other factor which is a risk factor nĩ iria tugaga toxins. All these factors no inyite mũndũ wothe na atuĩke candidate wa mũrimũ tũreta mũthenya wa ũmũthĩ rheumatoid arthritis. Kanyambe kahinda gaka mwĩrorĩ nĩ gakuoya ciũria iria ũrandũmĩra tũrarĩria ũhoro wa rheumatoid arthritis. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ndĩna ruo kĩrĩa knee arm joints na arm joints. Koguo nĩ joints cia moko na cia magũrũ. I was told I have juvenile rheumatoid arthritis. Good. So I want to know if there is a difference between twagweta na juvenile. Okay. Letwa juvenile means a young person. So onokorwo nĩ arthritis yenayo rĩ yanyita mũndũ mũnini rĩ tũmwĩtaga a juvenile rheumatoid arthritis. So there is no difference ĩkũnyitĩte wĩ mũndũ mũgima na wĩ mũndũ mũnini. Rĩtwa juvenile no kũ differentiate an adult na mũndũ mũnini. Okay. Yes. Koguo hatirĩ no tiganu mathĩna no mamwe. Mathĩna no mamwe dariri no hamwe ruo nĩ ũndũ ũmwe age no yo rĩu yatũhe rĩtwa juvenile. Rĩu tarĩu tondũ na tarĩ mũndũ mũnini arago kidogo rĩ. Nĩ ũndũ wa the skin. Nĩ ũndũ wa skin rĩ. No ethĩnjwo twara tũtũrũngare. Aca haru tũtingĩka operation tondũ rĩu hatwĩ na ĩrĩa twĩtaga generalized joint problem. Joint ciothe na mahĩndĩ nĩ affected. So rĩu mũndũ na nĩ ũrĩa twĩkaga management because now problem ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ ruo rũrĩa akoragwo naruo na kĩndũ very severe pain. Na no igwa ndauga ruo rũrũ gũtirĩ hĩndĩ rũhũaga akoragwo na ruo rũkoragwo rwĩ very severe kĩroko-inĩ kana hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho. Okay? So nĩ egũkorwo na ruo throughout very severe pain. Koguo nginya twara tarora tatũ nginya tũkakuhĩha na tũrakuhĩha tondũ rĩrĩ nĩ tũgĩire na kĩndũ gĩtagwo fusion of the bones kana joint iria rĩu nĩ inyitire. Remember each and every joint nĩ ĩkoragwo na ga space. Koguo rĩrĩa cianyitana rĩ the size of the bone ĩkanyiha. Na mbere. All right. Yeah, the size ya guoko rĩ ĩkanjia kũnyiha. Na rĩu nĩkĩo wonaga rĩrĩ rĩrĩa yanyita mahĩndĩ mothe rĩ tondũ nĩ twĩkaga generalized ĩkanyita hakuhĩ mahĩndĩ rĩu mothe ĩgĩkinya harĩa chronic stage. Tugire ina stages. Harĩa ramba ĩkanyita moko na magũrũ. The more it stays thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ no inyite nginya mahĩndĩ mangĩ. Rĩu ũkona mũndũ ũcio nginya height yake nĩ yanyiha. Okay? Aga stoop akanyiha in height. Rĩu mũndũ ndangĩhota kũhũthĩra moko maya make. Ndangĩhota kũmahũthĩra 100%. Kaingĩ ndona no makũnjũke no kũrũngara gũtirĩ. Kũrũngara matingĩrũngara ona gũkũnjĩka o matingĩkũnjĩra tondũ nĩ maimbu. Okay? Angĩrwo anyue cai ekũnyua atĩa? Oh no, it's a trauma.
nĩ thĩna nĩ thĩna. na mũndũ wothe at risk ya kũgĩa mũrimũ wa rheumatoid arthritis. Not everybody is at risk, tondu hena iria tureta risk factors. One toga genetical, your family member. So aiko hati mundu within wa family iyo ri probability is about maybe 2%. But even the family hena yo ri probability gathi iguru to about 99%. The other thing toga kwena kindu kiretwo toxins. Right now there are a lot of toxins thini wa environment itu. Ni risk factor ingikorwo ikirehe uhoro wa autoimmune ingikorwo affect joint citu. Haya, rĩu aikoro rĩu ndituga baba akĩrĩ nayo kana mũndũ witũ akĩrĩ nayo. Je gwĩka atĩa rĩu gwĩka atĩa? Rĩu haha nĩho hokaga ũhoro wa rĩrĩ, prevention is better than cure. One tũgũ prevent atĩa rĩu? Tũgũ prevent atĩa? One, okay, haha rĩu ha genetically prevention Ndukaga muno ndiroka muno tondu you can go into it any time tondu wina genes icio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. But normal people in the family matari na those genes re mirire miega, because we need a lot of strong bones, number one. Number two, avoiding foods with a lot of toxins, but now environment ira twinayo re ina a lot of toxins ira tungigiririria. Yes, I think we major very much on treatment, but already people are sick. Haya, rĩu he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, my fingers are bent on one hand. Ciara ciakwa nĩ ngonyoku guoko kumwe, but ndigua ruo. Is it rheumatoid arthritis? Yeah, rĩu nĩho haha tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ criteria ya gũka nĩgetha ũmenye kana mũndũ ena rheumatoid arthritis. Number one, lab test to be done. Tondũ naigua rĩu guoko kũu nĩ gũtuĩkĩte stiff na gũkagonyoka. Lab test have to be done tondũ kwĩ lab test tũkoragwo tũgĩka cia thakame cia gũthiĩ kũrora the autoimmune system ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Number two, tũhũre mbica nĩgetha tuone kũu thĩinĩ kana tũhĩndĩ tũu nĩ tũgonyokete. Number three, no akorwo ena stiff joint secondary to other conditions. Koguo gũthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ important, ndagĩetere nginya gũkũ kũngĩ kwanjie gũkorwo gũkĩgonyoka. Hena ũtiganu wa mũndũ ũrĩa aiguaga kũganda, nyoka aiguaga ta nginya mahĩndĩ na kũu thĩinĩ ta mena ice thĩinĩ na kukorwo na arthritis. Harĩ thĩna wa osteoarthritis ũcio nĩ ũkoragwo wĩna kũganda mũno. But harĩ rheumatoid arthritis, apart from it gukorwo ĩkĩ affect maria tureta joint ri nĩ thiaga ikanyita system ingĩ teria twitaga the nervous system. Rheumatoid ingĩthie enyite ria twitaga the nervous system, one of the sign ũrĩigua rĩu nĩ kũganda. So no ukorwo na sign ya kũganda secondary to rheumatoid arthritis. Geithĩka gĩthĩnji ndageithĩka. According to the doctor's explanation, nĩ ndona yakwa nĩ osteoarthritis. One knee, one hip joint, pains and lower back fatigue. 3 years case. Yeah. Iyo na tũtigũkorwo tũgĩciria because tugire atĩrĩrĩ criteria mwe tũratũma tũmenye mũndũ nĩ rheumatoid arthritis rĩ, it is affecting the small joints. Where arario ũhoro wa the big joints kana joint iria nene, which is the knee joint, the hip joint. So nĩ athiaroro. Na wacoka watũtarĩria atĩrĩrĩ, niĩ ngoro ngĩtake notes. Nĩ mwena ũmwe. Nĩ mwena ũmwe. No wanjĩra ya rheumatoid rĩ, angorwo nĩ kara gaka ka mwena ũyũ. Nĩ kara gaka kangi nako gaka affect. Yes. Okay. Nĩ ngũkĩhoya namba nĩ mũkwaria nake. Yep. Niĩ nĩ nduragwo, nĩ ndĩraturagwo nĩ ankle ya right. Ankle nĩ gathũngwa. Ka right. Yep. Na ngĩũria ũhoro wa arthritis ngĩrwo thiĩ thibitarĩ. O haha ndĩrathiĩ na ndĩrathondekwo rĩu ndĩ sawa. No nderirwo atĩ ndĩrarĩ arthritis. Nĩ thengio mũno ndĩthĩka makonge naigua ũrĩa watarĩria. Nĩ amenya maũndũ maingĩ mũno. Nĩ amenya maũndũ maingĩ na nĩ ma gũkorwo gĩturwo nĩ thũng'wa rĩ, ti gũkorwo no nginya ũkorwo wĩna arthritis. Gathũng'wa nĩ tũhũthagĩra kũgũrũ mũno, no ũkorwo ũgĩte na kĩrĩa twĩtaga sprain. Nĩ ndũthiaga ũkagonyoka kũgũrũ ũguo. So gũkagĩa na sprain, no kũgĩa na ligament tear, no gũkorwo kwĩna arthritis. So it's not a must ũkorwo wĩna rheumatoid arthritis ũgĩturwo nĩ gathũng'wa. Other causes. Tajira atĩ ndagĩtarĩ. Andũ arĩa mekaga tizi mũno matũra mateng'eraga na ihenya rĩnene mũno kana magakorwo nginya nĩ moyaga ũritũ rĩ, nĩ makorwo makiga mahĩndĩ mao ũgwati-inĩ wa arthritis. He gwĩka tizi iria tugaga exercise na kwĩ iria tugaga excessive exercise. Competitive. Acio nĩ maendepaga gũgakorwo na mathĩna ma magũrũ. Ta kanyamũ twĩtaga kaũndũ karĩa ũtindaga ũkĩnjũria karĩa getagwo fasciitis. Kũrĩa ndira gũkanjagia gũkorwo ũgĩtura. Reason atũraga ateng'eraga, ekaga exercise kĩroko, hwaĩ-inĩ na nĩ gũteng'era. Kanyamũ karĩa nĩko gatuĩkaga ga gũtuĩka infected, kakagĩa na inflammation, akagĩa na fasciitis. Na wale makuaga indo nditũ rĩ, mũnyiginyigi ũyũ witũ nĩguo tuĩkaga wa kũ-affectwo, toyũ tugaga wa haha kĩanda. Akua mĩrigo mĩritũ rĩ, disk citũ igakomerwo, ikaumĩra, igakomera nerve, akanjia kũgĩa thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo na gũturwo nĩ magũrũ. Yep. Haya, mũndũ ngera njĩra atĩrĩrĩ,
Jitagwo Alex na Devoi, ngoretwo na ruo rwa na hiyo joint za mikono na bega upande wa kushoto to deep inaweza kuwa ni hiyo arthritis, please na mwapatikana wapi? Nĩ tũgũkĩmwĩra kũrĩa tũkoragwo. We arauga araturwo nĩ moko na agaturwo nginya nĩ gũkũ. No twende first of all kũmenya arutaga wĩra ũrĩkũ. Tondũ no akorwo nĩ mũndũ ũkuaga mĩrigo mĩritũ. Because gũturwo kwa shoulders kana iria twĩtaga cia nderĩ, muscles no akorwo nĩcio iratura, iria twĩtaga cia makano, no akorwo nĩ mahĩndĩ maratura mũno mũno area joint. So tũtingĩmwĩra specifically atĩ nĩ arthritis yenayo, wega nĩ arorwo erwo. Haya, he mundu rajire ebwetagwo Njoroge kuma Ebola njuri atiri mundu akorwo na cieri no akorwo na osteo na rheumatoid. Yes, no ukorwo wina cieri na muno muno yanjagia rheumatoid na then end up ugakorwo osteo. Okay. So no ukorwo wina cieri. Maybe I expound on that question jugi atiriri. How does it start from rheumatoid end up kukwika osteoarthritis? Tugire atiriri ira affect joint kana tuhindi twa moko. Okay? Tuhindi tutu nitwo turatufomera kiria twitaga joint. Hindi ria wagonyoka moko maku ri reduceaga stability ya moko maku na joint ini ciaku. Koguo riu joint ikagia na kunyitana ikariana end up nira tureta osteoarthritis. Yeah. Ria turikiri hau tondu mathaa maitu ni guthira marathira kuona nona ni ukona mundu gwitwo Jenga Mike Jenga ni aingira studio tondu mekoro magitorithia uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na mekoro makira uhoro wa mĩrimũ ya ngaĩ na marigitari na koguo ni ithaa ria thaa ithatũ ũguo. Riu thaa ici ndenda kama mundu gwitwo kama unake nigetha korwo na kiuria na hekire ndeyuria ndagitari ona nie ngiuragia atiriri hindira mundu ena koguo kwi dalili irathi kahutania no ciere ciena ruo no wanjirire ina ruo rukiru nino ya rheumatoid ina ruo rukiru ina ruo rukiru na rurakira tondu rwi throughout the day na roimana na thiini mwiri waku ni gwina thina there's a triggering factor auma thiini wa mwiri waku ega cause pain kuria thiini wa joint area ungihinywo tumahindi tutu tuibuta twa mundu cio tuona hau ri uhinywo ri niki mundu aiguaga uigua kanyamu komeire tondu guku iguru tura tutwitaga nodules ni nyamu ciumireire iguru tuhindi turia ri okay mwiri ni ugeragia gwithondeka. All right, so tukagia na kindu gitagwo calcification, a lot of calcium deposition thiini wa tuhindi turia egatuika very excess tukagia na iria twitaga joint nodules. Koguo wahihinya ri it's not smooth ukuigua kahindi ke iguru komeire wahinyo ni kuigua ruo ni kuigua ruo. Remember there is internal inflammation na handu hothe he inflammation ire no nginya harirehe pain, so nduhutikaga. Yes, tajira atiriri iguthie na mikanye kanyandi na yatire mwita mikanye guthie na mikanye ri ku affectaga munyiginyigi yo twinaguo haha iguru because hindira wena mikanye ri the pelvic bones cigagwo ta ciahanga so ugutinda ugikatia so end up gukagia na lower back pain. Kamau oi okay ndegu horo no njigua lower back pain terehagwo ni kiria wagi wairio wairio irio muthemba ungi ni rigitwirani ni cia kuigua icio tinde to njui no ni kuigua njiguaga atire connection maundu macio ni ungiababanua ni irio iriku Njoroge ndukindeithia hau mundu ni akuya kamurigo gake ndagitari tuhena baya kia thimu tondu mathaa maitu ni mathira. All right, okay. Huthira kamera iria namba yakwa ya thimu ni 0721 902 613. Ndemicokere 0721 902 613 na practice agalta orthopedic clinician daktari wa utano imari gitike wikareire uraigua atia we moyo. This chair is very comfortable but no ikoro etari comfortable agikoro die guikarira anytime waikarira giti ta gikiri always form an angle ya 90 with your pelvic uguo jikarire an angle of 90 but wasraidire utige space haha ri you traumatize the lower back na nikio ndirangira koguo nginya guikarira ni wega guthigeria giti gaikarira wega ugathigeria haha thutha ri nyama ici cia jikariro ikahutia haha thutha. Yes,
Ndagira ndirito gwa kangararia agagukararia tondu ikaraga naona gwikara haha mbere uguo kaina muo ithe to nginya uko na thina ukiritaga tension ya cervical region na haha thoracic hakagia na gap na no gakaya rimwe tugaga unyinyi ukururiaga unyinyi maria wothe mwekire magithukia mugongo ria ukuru-ini niho riu ugakorwo ukinegena uhoro wa mugongo. Asante. Tuma na Daktari Ann Kamunge. Daktari Ann Kamunge no ni orthopedic clinician na tukwaragiria maundu megie uhoro wa murimu ucio wetagwo rheumatoid arthritis. Aiko ni waigua ni wahutio ni undu ucio na hena hora kugia ni wega guthi kuona ndagitari nigetha ukirorwo na ugithondeko uria kwagirire. Uhoro wa ugima wa mwiri tukorwo tutwaranite naguo nginya hindi ya kimuri. Koguo twarikia haha Michael Jenga na timu yake kimuri meko magithii na mbere na uhoro wa ugima wa mwiri no muthi mararora uhoro wa kindu gitagwo tonsillitis kana murimu wa ngai ndugathie haraya ni gucokerera mohoro ma ithaa riri ria thaa 3. Ndegio muno ona Jenga ni mukinywe guko atwarithia na mbere. Asante.